Bwana John Kagusha, bwana speaker, regi ugo ndakorwo ngiuga katiba nirakinya miaka 10 muthenya wa rucio. We no ukorwo kiendekithia ukorwo na kundu gungicenjio na maundu mangita macio ukigeithagia Wangeci wa Kariuki na mwiroreri wa Kameme TV. Thengi muno Wangeci na mwiroreri wa Kameme TV. No nyende kuga uhoro wa katiba ino tukoretwo nayo ungiririkana tumitaga katiba njeru tondu katiba ina miaka 10 ni katiba njeru muno ndikarite ihinda iraihu na uhoro wa gucenjia katiba ndigwiciria ni uhoro kubatara gukorwo tugiciria kuhanyukira muno ni njui kwina mibango ya BBI na onakorwo tutire na haro na mibango ino ya BBI uhoro wa mani ati ni tuwi katiba ino itu kwina maundu maingi muno matari marakinyanira maria mo mari thiine wayo na tungibatara gukorwo tukirorora tukuma implement na koguo ona kungikaya gukinya ati no gukorwo kwina ucenjia wa katiba ni no nyende kuga ikorwo ri kindu gitagwo minimum reforms kana itwo bare minimum reforms yani ni gucenjia o vipenge nini muno iria ironeka ciina thina kana ironeka hihi ingiturehera uiguano thiine wa bururi wa Kenya no thiine wa maundu maya mangi no nyende kuga katiba ino ndirakinyanira tariu ngirora ona uhoro wa chapter 6 iria yo tweciragia ni gututeithiriria muno kuhurana na ungumania na gutheria mawabici maitu kuri andu aria makoretwo magitutungatira thiine wa mawabici ma thirikari thiine wa chapter 6 yo ndirira implement na njira iria yagiriire koguo no urona ati twina andu kana maundu marathi na mbere thiine wa thirikari na gutire makinya makoretwo makio na njira nene na koguo no twambe to implement katiba ino itu na njira igwete nigetha tucoke twarie riu uhoro wa kumicenjia na gucenjia katiba ni undu kubatara guikara miaka mingi to ninge kungituika ati turicenjagia katiba oro hindi ni tukuhuthira mbeca mathaa na hinya muingi thiine wa gucenjia katiba ya bururi na ucoke umenye kiria kirabatara muno gucenjia thiine wa Kenya ona ti katiba ni mitugo na migendere ya andu aitu nigetha andu makorwo mena katiba na makorwo mena ugatiba kiria twitaga andu makorwo mena constitution na makorwo mena constitutionalism kwathikira na kurumirira katiba uria irauga na tucoke tukorwo twina kindu gitagwo law and order na kana tuki maintain uhoro wa rule of law thiine wa bururi wa Kenya na tungika uguo uhoro wa gucenjia katiba ndungikorwo uri uhoro wa bata muno ati ni gutuma andu magwika maundu maria mangi na rege bwana speaker devolution katiba ino niyo irarehire maundu ma devolution no uge devolution ni tukite success kwa ihinda riri kana we kuringana nawe urone hana ya devolution ni teithĩtie muno na njambe njukarie mugathe president wa bururi witu wa Kenya ni gukorwo ati thiine wa thirikari ino ya Jubilee iria yo yambiririe mwaka wa 2013 niyo mambiririe ku implement katiba ino ya devolution na kuona ati ni mahotire gukorwo magithie thiru kindu getagwo transition na magithie nginyagia establish county government cia mbere na riu twi county government cia keri na gukorwo ati mawatho na institution ciothe ni ciathondekirwo na njira o ati ni ciateithirie ku devolve mbeca thiine wa matura na devolution igakinyanira uhoro ucio ni undu wa gucokerio ngatho na ni uhoro wa kuonekana ati ni uteithĩtie makiria koguo no nyende kuga devolution ni rutete wira na njira nene although ni kuroneka kuri na andu angi nao marageria gwika kindu gitagwo clawback na githungu ni kuga ati kugeria gutucokia na thutha kunina devolution na ungirora mutindikano uria ukoretwo kuo wa kurega kwanja kurekereria mbeca iria thiine wa counties ukonaga mbeca nyingi irarekwo cikare thiine wa kuria Nairobi treasury no itirarekererio iria thiine wa county government migaire ya mbeca ukona ati tukigaya trilioni 3 cia bururi mbeca iria iragaywo cia counties no bilioni 300 ma 16 ukona kau ni gacunji kanini muno ka mbeca cia bururi koguo ni twagukorwo tukirora ati devolution nigetha heo hinya makiria ni ongererwo mbeca nigetha mbeca nyingi ikorwo igitriko kana igithie kuri mwananchi wa kawaida. Thank you muno. Na rege speaker turi hau maundu-ini ma county government anini governor ni makoretwo magikiruta rita na makiuga ati ni marabatara kuongererwo mawira maria mararuta ona thengia wa gukorwo ati no ateithiriria magavana ni marenda mongererwo roles ingi iguru wa gukorwo mari ateithiriria magavana hihi we woni waku ni uriku twanauga maita maingi giti kia munini wa governor so far akikorwo giguikara ro uguo kiri kaba kieheretio gikorwo gitari ho nigetha gukorwo kwina oro governor na kungituika ati governor ni arauma handu kana ni arabatara gukorwo kwina mundu acting ona county secretary no akorwo akiact kana any other CC waziri wa county no ni gite kia bata gite kia deputy governor bado tondu ungirora
takorwo gitireho kwi maundu maingi mangithie uria gutagireire koguo nikiheo hinya nigetha wona kiheo hinya gugakoragwo ati deputy governors ni maraheo wira wa kuruta ukona deputy governor nowe waziri wa docket fulani na ti undu mweru tondu riria twari na katiba iria nguru ni unaririkana deputy president uria wetwetaga vice president niwe wakoragwo ari minister wa ruhonge fulani tariu ni nguririkana riria Mudia Wori his excellency Mudia Wori ari vice president nowe wari minister wa home affairs na akiruta wira wari mwega muno ari minister wa home affairs ona riu tha ici ni kwagire ni gwikwo uguo ati gukorwo kwina mufango wa deputy governors magakorwo mena wira ungi mararuta na nigetha matigakoragwo makiona ta matarahuthika na makahuthirwo na njira ya yagirire thiini wa thirikari na nginyagia ona ku reduce ngui iria ikoragwo ho gatagati ka ma governors na ma deputy governors. Tukirikia kiuria kia muthia bwana speaker gatiba ino ni tuthiete nayo wega nginyagia riu iragithii gukinya miaka 10 hihi maundu kana gains iria ikoretwo ho na ringi ciugo ciaku cia mwisho iguru rigie gatiba ino ni gains of course ni ngiaria kuma mwena wa devolution gains imwe ikoretwo ho ni ati mbeca ni cikoretwo igikinyira andu kuria mashinani ati andu marenda guthondeka kabarabara kao karia kagayanitie migunda yao kana tubarabara turia twitaga twa mihaka-ini tu farm roads tubarabara tu tene either tuthiathondekagwo kana ungiendire gathondekwo no nginyagia ungiakorirwo getha mbeca okuria Nairobi thiini wa ruhonge rwa mabarabara no riu tha ici waragia na MCA na kwanja wiraga MCA gaka kabarabara waga guthondekera ni tugacemania 2022 koguo already kabarabara kau ukona ni geka atia ni gathondekwo koguo katiba ino ni rehete accountability na issue ya responsibility kuria ground no hakiri ona mathina maria tukiri namo ati maundu na mitugo ira tuonaga kuria national government ya wanangi wa mbeca ona yo no ikoragwo kuo thiini wa county government na hihi ucio ni undu mwe tungiuga wa gatiba hihi utagiukire wega ati ku implement chapter 6 ya constitution undu ucio dukinyanire na njira ya yagirire nigetha tu reduce uhoro ucio na koguo kwina maundu maingi tuonete mega marehetwo ni gatiba ino na maria mutungitira muthenya wa muthi ona tohoro wa agenda tutekurora muno uhoro wa kuria bunge tondu tutiari horo wa agenda andu mera ukuhanyuka hau bunge marore kana ina 2/3 kana ina 1/3 no ungirora uhoro wa agenda across the country ni gukoretwo kwina implementation na njira nene muno ati nginyagia ta ho muthi uguo ndina inyu ya hoguo ngirora wahuna andu aku aria murakeruta wira nao twina 2 men na 2 women twina iritu eri na anake ndikani ndikire mwanake kana ni muthuri koguo twina jeda niroretwo na njira nene muno thiini wa bururi witu na koguo ucio ndu wanaguo wa gwitira tondu ni urathi na kwempower andu no ni tukubatara pia kwempower andu ethi nigetha tukorwo tugithondeka mawira thiini wa bururi witu nigetha na wandu ethi makorwo ona otoguo turehete agenda thiini wa bururi witu na wandu ethi no makorwo makigwa ni involved na ni marandikwo mawira na njira ria yagirire koguo maundu maria tungibatara gukorwo tukiimplement na mau meguteithia employability kana wandikani wa mawira wa andu aitu ethi. Thank muno bwana Kagucia ucio ni speaker wa bunge ya county ya Nyeri ndirerwo ni mwerekeri witu ati mathaa maitu makorwo magithira na ikorwo kiandandura mawoni make iguru rigi gatiba riria ikorwo ikinyia miaka 10 na rauga we ndarona abata wa gukorwo gatiba iyo gicenjio kuona gucenjia gatiba ningi ni ukuoya mahinda maingi na mbeca ningi muno undu ri gukorwo mbeca icio igikuthika kundu kungi ndu mathaa makwa ni mathira wa gecwa karikire kengerekereria cio ngi nao maikige na ihinda ria uki gigitwira kwa county cia uria gugikarite guku ni county ya Nyeri na ni ndiracenjia ritwa no ndiretwo wahu wa ngugi no korirwo wina kiuria wa gecwa kariki no tangikorwo wina kio mwaroni wako. Thengi muno wahu wa ngugi ndire na kiuria ndirenda guthie nginyagia county ya Naikuru ugie na thayu kwi mundu gwitwa wa ng'ombe kuria ekwirwa ngukumia university ya Masai Mara megukorwo matanyitwo gukinyio igoti-ini mwena wa Naikuru o muthi wa ng'ombe kuhana atia Naikuru we ukirire atia. Thengi muno wa gecwa Kariuki na njukirire oro wega na Naikuru no turathio na mbere na gugitungatira muingi ukiruta uria tukiuga iguru ria twihokire ko tukimamenyithia uria maundu marathie na mbere na kwigarira thiini wa county ino ya Naikuru na mbere ya ngurehete hari ndete o mwiroreri wa Kameme Tv wa gecwa korage guhutiria muthenya wira turatiganirire tugethana na mundu gwitwo mwandiki mukaru wa maundu mege maine na utungata wa muingi public service na ura mundu gwitwo Meriki Mwonye na ura tukira gwikinya muthenya wa ira thiini wa county ya Naikuru na makiria muno kira yakorirwo akioria ni muingi na makiria korwo ni woete gibande
ugicoka kia guthigukia uthikoro ugikinya wabici-inĩ iria cia Huduma Center na ukorwo ukioya ibande nakio kwina ibande nyingĩ muno irikitie gukorwo igikoma kuria akiuga kaingĩ a Kenya makoretwo marĩ na mutugo wa gukorwo magĩthi gwetha utungata thĩinĩ wa wabici ici no marĩkia kuona utungata ũrĩa maticokaga gũthi kuoya document kana indo iria marathite gwetha ĩndĩ macitigacirie o kũu thĩinĩ wa wabici ĩyo akĩũria wathi gwetha utungata tigĩrĩra na warĩkia ndagĩka ya mũthia no akĩrĩ wathiaga gwetha na wathi gũkĩhũthĩra ĩndĩ tigũkĩona gũcoka gũgĩtiga thĩinĩ kana thĩinĩ kũrĩa wabici-inĩ iria umagara nakĩo nĩgetha ũthiĩ ũgakĩhũthĩra kĩũria andũ arĩa marĩ na ibande akarigwo hihi andũ acio matarĩ na ibande ũrĩa marakorwo magĩthiĩ na mbere na maũndũ ma kuona atĩ kwĩna maũndũ maingĩ ma thirikari ũtangĩhota gũthitabania ũtarĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo gĩbande gĩa gũgĩkũmenyithia wĩyũ kana hihi ũrĩ Mũkenya kũraya na kũu na marĩa marekorwo makĩhinga mũthenya wa ira nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ihinda-inĩ rĩrĩ tũrũgamĩte thĩinĩ wa ceceni ya borithi ya Central na kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ gũtanyĩtwo kũrehwo ekuĩrwo ana a ngukumio thĩinĩ wa University ya Masai Mara ĩrĩ kũrĩa mwena wa kaunti ya Narok na aya nĩ arĩa marĩkĩtie gũikio ngono thutha wa obici ya kana mũtongoria wa thitango cia mũingĩ kana obici ya thitango cia mũingĩ gũkorwo ĩkĩheana marĩtwa ma andũ atano arĩa magĩtanyĩtwo gũkorwo magĩthitangwo kumana na ngukumio ĩrĩa ĩkorirwo ĩkĩhanĩka mwaka-inĩ wa 2000 gatagatĩ ka mwaka wa 2016 na mwaka-inĩ wa 2019 matanyĩtwo gũkorwo makĩrĩhwo thĩinĩ wa ceceni ĩno ya borithi ya Central na kũrĩa tũramenyithio atĩ hihi thitango icio kana magĩũka gwĩtĩka thitango icio maya gũkorwo mũcemanio icio kana timu gũcoke mũhera thitango icio igĩtabanio na njĩra ya kĩndũ gĩgwĩtwo Zoom macini kana mĩtambo ya kĩrĩu nĩguo gũtigĩrĩra atĩ kana nĩguo maũndũ mamegemaine na ũhoro wa gũtherema kwa COVID-19 thitango icio gũkorwo igĩtabanio kĩndũ gĩgwĩtwo Zoom nĩguo magakorwo magĩkinyio thĩinĩ wa ceceni ĩno ya borithi ya Central na mũthia hihi thitango icio makorwo magĩtĩka kũrĩa magakorwo makĩng'ethanĩra na igoti rĩa kũhũrana na ciĩko cia ungumania andũ marerĩkana harĩ mwaka-inĩ wa 2016 na mwaka wa 2019 nĩ makorirwo makiungumia kĩgĩna gĩa University ĩno ya Masai Mara kũrĩa makorirwo kĩgĩna kĩa kana makorirwo magĩcũngĩrĩria University ĩno gũkorwo ĩkĩũrwo nĩ mũigana wa ciringi milioni 1,777,754 icio nĩcio tũngĩta na gĩthũngũ nĩ 177,754 na iria ciakorirwo igĩtabanio kana ciakorirwo ikiurira mwaka-inĩ ũcio wa 2013 na mwaka-inĩ wa 2019 na kũringana na obici ya thitango cia mũingĩ na ĩgĩtongio nĩ mũndũ ũgĩtwo Nurdin Haji nĩ atĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩtimenyekanaga ũrĩa gĩakorwo gĩtũmi gĩa gũkorwo makĩruta kĩgĩna gĩkĩ gĩtimenyekana gĩakorwo gĩkĩrutwo na njĩra ĩrĩkũ na makĩria mũno ũrĩa gĩakorwo gĩgĩthiĩ kũhũthĩka magĩtetia makiuga atĩ ona thengia wa University ĩno gũkorwo ĩrĩ na mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kuonania ũrĩa kĩgĩna gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩhũthĩka maya gũkorwo matiakorwo makĩhũthĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire gwakinya nĩ kũruta kĩgĩna gĩkĩ na aya atano arĩa marĩkĩtie gũkĩheana makorwo magĩikio ngono nĩ hamwe na ũrĩa wakĩrĩ vice chancellor mwena ũcio wa Masai Mara mũndũ ũgwĩtwo Professor Mary Waringo oro ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Professor Simon Saine na ũrĩa wakĩrĩ deputy vice chancellor na mũndũ ũgwĩtwo Professor John Almadi Obere akĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo deputy vice chancellor academic and student affairs gatagatĩ-inĩ ka mwaka-inĩ wa 2016 ũndũ ũmwe na mwaka-inĩ wa 2019 ihinda-inĩ rĩu ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Bekite Okumu ũcio nĩ wakĩrũgamĩrĩire maũndũ megemaine na kĩndũ gĩgwĩtwo kĩgĩna na ũndũ ũmwe makĩria mũno no ũrĩa ũragĩũka haha thĩinĩ akĩoneka tarĩ mũnini mũno harĩ andũ arĩa maragĩkorwo makĩgũmĩrwo nĩ thitango mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndereba wa vice chancellor wa Masai Mara na maragĩtuĩka nĩ megũkorwo magĩkinyio mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa igoti rĩa Naikuru gũkorwo makĩng'ethanĩra na thitango ndakũmenyithia atĩ nĩ maũndũ makorirwo makĩhanĩka mwaka-inĩ ũcio wa 2013 na mwaka wa 2019 na kũrĩa mũthenya kũrĩ tarĩki 24 mweri-inĩ wa ĩnana mũndũ ũgwĩtwo official director ya public prosecution yakorirwo ĩkĩendekithia aya atano makorwo magĩikio ngono na makorwo magĩthitangwo na ciĩko cia ngukumio na ihinda-inĩ rĩrĩ tũramenyithio nĩ atĩ ana nĩo marĩkĩtie gũikio ngono twetereire na arĩa magĩtanyĩtwo gũkorwo magĩkinyio igoti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ĩmwe wa riboti ya tũkorwo tũkĩrũmanĩra nayo mũno makĩria na gũkĩmenya hihi makorwo magĩkinyio mĩbango ĩno ĩgũkorwo ĩgĩtabanio na njĩra ĩkĩhana atĩa gũkũrikana rũhonge rwa DCI kana gũkũmenyithio hani rũhonge rwa DCI rwakorirwo rũgĩkiriha
uthuthuria wao mwaka tariki 60 mwaka-inĩ wa 2019 ucio nĩ mweri-inĩ wa 11 nĩguo makorwo magĩtiriha kĩndũ gĩgwĩtwo uthuthuria wao na macoka magĩkĩneana failo kũrĩ wabici ya Director of Public Prosecution ĩrĩa makĩoereire hau na rĩu gũkinyĩria mũthenya wayo tariki 24 nĩguo rĩu aya atano maragĩthukire no nginya makorwo makĩng'ethanĩra na thitango cia ungumania wa kĩgĩna kĩa mũingĩ na makĩria mũno hihi gũkĩhũthĩra kĩgĩna kana gũkĩoya kĩgĩna kĩa university ĩno ya Masai Mara mwaka-inĩ ũcio wa 2016 na 2019 nĩ tũkorwo tũkĩumania na riboti ĩno mwĩroreri wa Kameme TV oro ũndũ ũmwe na maũndũ mangĩ magĩgĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru na makĩria mũno nĩyo tũkorwo tũkĩrerekera ngetha tũmenye hihi kũmenya ona thitango ici gũkorwo igĩtabanio atĩa kana magĩtĩka thitango ciao ndeto ĩno ĩgũkorwo ĩgĩtabanio na njĩra ĩhana atĩa no ihinda-inĩ rĩrĩ njĩtĩkĩria nĩ ũndũ wa njĩtĩkĩria gũgĩgũcokia mwena ũngĩ wa studio kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngeci wa Kariuki kuma kaunti ya Naikuru rĩtwa rĩakwa ngetwo wa Ng'ombe wa Maina no tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na kwĩgariũra thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru hihi mathaa-inĩ macio mangĩ tũgĩkwahera riboti ĩno na njĩra ĩrĩa ĩthiranĩte no ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo wa Ngeci wa Kariuki mwega na nĩnjũĩ mohoro ũgũtũtambũrũkĩria thaa 7 na hwaĩ-inĩ na njĩra ndaya. Thank you, have a good day. Tũthiĩ kwĩ Duncan Wanga wa Uasin Gishu kũrĩa gavana nake wa kũu augĩte atĩ Senate nĩyagĩrĩire gwĩhĩkahĩka tondũ na kũrĩa thirikari-inĩ cia matũra nĩ mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrĩka nĩ ũndũ wa wagi wa kĩgĩna. Good morning Duncan Wanga. Kũhana atĩa kũu? We ũhana atĩa? Nĩ wega mũno wa Ngeci niĩ ndĩ na thayũ Ngai nĩ ahotete kũhe muoyo gukinya thaa ici na oguo wauga kuma mũthenya wa ira tũkoretwo tũgĩtuĩkanĩria kaunti ya Nandi, Uasin Gishu na hamwe na Elgeyo Marakwet koguo othe nĩ ithuĩ tũgĩthiaga na gũthikĩrĩria ũrĩa magavana a kaunti icio makoretwo makiuga na gavana aya mũno wa kaunti ya Uasin Gishu arauga Senate nĩ bataire mehĩke tondũ gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti ici nĩ kwaga mbeca magakiuga kwĩ formula ĩrĩa maheanire ya CRA nĩyo ĩbataire kũrũmĩrĩrwo mũno kaunti ĩno ya Uasin Gishu makiuga atĩ mabataire marore wariĩ wa Uasin Gishu na marore andũ arĩa marĩ kuo na ũhoro ũrĩa wĩgiĩ ũthii wa na mbere mũno ũhoro ũrĩa wĩgiĩ thĩna wa andũ arĩa me thĩinĩ wa kaunti ici magakĩmenereria ũrĩa Kang'ata kana ũrĩa mũnene wa aingĩ thĩinĩ wa Senate nĩwe Kang'ata ũrĩa formula ĩrĩa ararehete ya mũico agakiuga formula ndĩbataire kũrũmĩrĩrwo tondũ kũrĩ kaunti cikwaga kuona mbeca kana kuona ũthii wa na mbere ũrĩa wagĩrĩire na mũthenya wayo tukĩrũmanĩrĩra na Betty Maina governor kana deputy governor wa Uasin Gishu nĩwe Daniel Chomno augire andũ aya maga kwĩhĩka andũ makwaga mĩcara na maũndũ maingĩ ma kaunti makwaga gũthiĩ na mbere ta kũrogotwo gwa takataka na andũ kũruta mawĩra marĩa mabataire nginya gũthondekwo barabara iria iragĩthondekwo nĩ kaunti itigaine magakiuga thaa ici kaunti itirĩ na mbeca ũguo Senate maga kwĩhĩka kaunti ciahota kuona thĩna na mũthenya wa ira twarĩ na kaunti wa kũrĩa Elgeyo Marakwet nĩwe Alex Tolgos na nĩ arakĩrehete thĩna mũno nĩ ũndũ wa senator wa kaunti ĩyo nĩwe Kipchumba Murkomen ũrĩa warĩ mũnene wa aingĩ thĩinĩ wa Senate akiuga atĩ we nĩ ũbataire gũkorwo mũhari wa mbere kuga mbeca nyingĩ ithiĩ thĩinĩ wa kaunti ĩyo Elgeyo Marakwet tondũ kaunti ĩyo ndĩkorwo twĩkĩheo mbeca nyingĩ mũno na maũndũ nĩ maingĩ marĩa mabataire gwĩkwo thĩinĩ wa kaunti ĩyo ũkĩringanithia na mbeca iria cikoretwo cikĩheo thĩinĩ wa kaunti ĩyo marauga nĩ mathiĩte makaria ũrĩa mbeca ici ibataire kũheanwo kũrũmĩrĩra mũtaratara wa CRA no gũkinya kũrĩa Senate ũrĩa wa mbere kũregana na ndeto ĩyo nĩ Kipchumba Murkomen akiuga atĩ no nginya Kipchumba one atĩ mbeca nĩ irathiĩ kũrĩa Elgeyo Marakwet ũrĩa ibataire gũthiĩ tondũ makĩaga mbeca nĩ agũkorwo akĩra andũ nĩkĩ kĩratũma age gwĩtĩkĩria mbeca nyingĩ ithiĩ kũrĩa Elgeyo Marakwet agakiuga atĩ Elgeyo Marakwet kũrĩ maũndũ maingĩ mũno matarathiĩ na mbere na nĩ mabataire mone ũrĩa mbeca nyingĩ cigũthiĩ na kũu nĩguo andũ mone ũthii wa na mbere ũrĩa ũbataire gũthiĩ na kaunti ĩyo Elgeyo Marakwet nĩ yahotete gũtigwo thutha hanini ũhoro ũthii wa na mbere tondũ matiarĩ na mbeca kana income ĩrĩa ĩngĩahotire kana kũmahotithia mathiĩ na mbere na wakita wa barabara na gũthondeka mathibitarĩ na gũthondeka indo ta iganda tondũ gũkĩrĩ na maembe maingĩ mũno thĩinĩ wa kaunti ĩyo ya Elgeyo Marakwet hamwe na matunda maingĩ mũno marĩa makiumaga kaunti ĩyo no gũkinya thaa ici andũ aya matingĩhota gwĩka ũndũ o wothe tondũ wa mbeca iria iragĩthiĩ na mbere tondũ mbeca nyingĩ irathiĩ na mbere gũthondeka mathibitarĩ marĩa matarĩ ho na barabara iria
iria itigaine iria citari hau na agakiuga tondu senator ni arakinegena muno kuria senate athikiriria andu kuria gwake kuria aumite niguo ahote guthie kwaria horo wigi ugai wa mbeca ici thina wa senate kuringana na uria andu aria mamutumire senate uria marenda na county ni Uasin Gishu twina Margaret Kamar uria newe munini wa speaker wa bunge county ino ni marakiuga ni arakiruta wira mwega no akigerie kwaria na andu mahikeke niguo mahote kuhitukia bill iyo niguo andu makione mbeca cia kuruta mawira matigene thini wa county ya Nandi twina senator niwe Gerard Gay akoretwo akiuga mbeca ici ithie uria kuringana na munene wa aigi bunge Kang'ata arakienda no matikiri na thina muno tondu ao makiri aigi na ti kunene muno ngiriganithia na county ya Uasin Gishu neno ya Elgeyo Marakwet wali wa county ti munene muno ta county ici igiri nicio maragiteta muno magakiuga mathie mutaratara uria waigitwo ni CRA tondu ucio niguo maikarite thi makaria na makona niguo mutaratara uria wagireire andu aya kugairwo mbeca kuringana na wali wa county ciao na county ino ya Uasin Gishu nigiteithitie andu aingi muno kuma Nandi na kuma Kakamega na kuma kundu gutigaine aria marigiceirio kirora thibitari ino nene ya MTRH ikorwo ikimateithia ni kwaga thibitari nene kwaga gukorwo ci county ni icingi uguo county ino igakiuga yongererwo mbeca icio niguo ihote guthondeka thibitari nene iri kuhota guthondeka andu aingi a kuma county cia Kakamega Elgeyo Marakwet na Nandi uguo magakiuga ni magereire kuongererwo mbeca nyingi thini wa county ino ya Uasin Gishu tondu ikiri gatagati wa county icio ni maundu marathie na mbere magikunukaga thini wa county ino tondu twakiona ugayukanu munene muno wa masenate kuma miene ino na magakiuga matiguthie na mbere kunyitanira na andu aria marona ta makota kunyamaria andu aria maumite county ici itigaine na marakiuga ti siasa ni mbeca marenda na guthondekera andu kana kurehera andu mbeca kana muingi niguo mahote guthie na mbere na uthii wa na mbere uria ukuhota kuguna andu aria maumite county ici cia North Rift ndiena maingi kuma county ino ya Uasin Gishu wa Geci no korwo wina kiuria no ngigucokerie Ni thegio muno Duncan na nijoi maundu mothe ni mekwagirira nijoi ni ugukorwo gitutamburukiria maundu mau hihi maundu megie covid makinyete hatondu nyonirio no muthi namba yaku nyanyu no iratarwo barakoa yaku iko mureka atia kou andu biacara ni ciacokereirie no muno aigua mathomo maya gucokereria kou kwanyu kuhana atia maundu megie covid dana kejigwa ni kwendaga anjire kuhana atia na ni tugukorwo tugithie mweko imwe nginyagia kwi Wambui ni egukorwo agitwira uhoro wigie county ya kuria Murang'a ekundu Wambui athiaga agathie nginya kundu gutari na network agietha uhoro kuria Murang'a mateithike metumi ndigi maguru Wambui ni uranjigua Ndiuka Wambui ni aranjigwa na njira ya thimu na nigetha tukorwo tukiaranirie tondu kuria thire gwetha uhoro gutiri na network Wambui hello ni uranjigwa Niĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete mũno wa Geci wa Kariuki. Kothire kũ? Gũkũ kaunti ya Murang'a kwĩna thayũ. Tũtirĩ na ũru nĩ tũrairie mwaki na tũtianangĩte no kwĩna gathĩna ga kĩndũ gĩtwo network. Tondũ gũkũ nakuo mĩtambo wa Geci nĩ kũndũ kware-inĩ tũkire kwareretwo Ngũthũrũ na gũkũ nĩ kĩanda wa itũra rĩtagwo Kongo-inĩ. Itũra rĩrĩa ũiguaga rĩkĩinĩrwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Joyce wa mama akauga ũhoro wa Kongo-inĩ. Twĩkĩanda wa itũra rĩu rĩretwo Ngũthũrũ na hena kware haha kware ĩyo nĩ renjagwo mahiga na hĩndĩ ĩrĩa arĩa marenjaga mahiga maragĩtuĩkire kũruta mahiga maragaragara tondũ kwĩna mĩciĩ kĩanda wa kware ĩyo na mũciĩ ũmwe ũratuĩka wa kũhũrwo nĩ ihiga rĩnene mũno wa Geci ihiga rĩtangĩoeka nginya nĩ mũndũ no rĩoirwo na karagita na ihiga rĩu rĩrokire rĩgaragarĩte gwiciria wanaikia kindu handu rugongo kona uria kindu kigaragaraga uguo rirakiguthaga thĩ rĩkĩoya igũrũ rĩkagũtha rĩngĩ na rĩragĩtuĩka rĩa gũkora nyũmba ya mũtumia ũmwe rĩrahĩtũka na nyũmba ĩyo ĩramomoka mwena wa ũmotho na thutha ũcio rĩragĩtuĩka rĩa gũtihia mũthuri wa mũciĩ ũyũ na nĩrĩratwaranĩrie nake reke atwĩre rĩtwa rĩake tũtarĩrie ta tũgĩka rũgano gaku
ujire ritwa riaku na uria urokire gutemwo kirema giki wage cidirecia nigukorwo ngimuonia mbica mathaa ma hwaini no reke twambe tumuigue twira na maritwa maku na uria uratwikire wa gutemwo ni ihiga geria na maritwa njetaga Wilson Kamau ni mutino urokire urahanika guku gwitu ihiga rĩrĩa rĩhĩtũka rĩrahana tarĩ kũndema kĩongo no nĩndĩratumwo nake tata ũrora ikarĩte thĩ haha no ũngĩrakorirwo na ihiga rĩu arahota kweherio nĩ mami witũ tanjĩra ihiga rĩu rĩrokire na njĩra ĩrĩkũ kana rĩrarurumaga nĩ tũĩ ihiga rĩrĩ nĩ inene mũno ũrĩa ngĩrarĩona kuma kũrĩa rũgongo gũkinya haha rĩrokire na njĩra ĩrana kũratuĩka nĩ baruti ĩrahũrĩtwo na nĩ gwari gũkana nĩ tũkũhũrwo baruti no rĩu mũthenya ũcio mahũra baruti rĩroka rĩharũrũkĩte tũrona nyũmba ĩno ĩgĩthario ĩkĩhana gatera kuo nũ ũraka nyũmba ĩno tondũ ũrona ĩgĩthario rĩu kasini yakwa nĩwe wakĩte no rĩu ũrĩa ũramwakĩra ndoĩ kana nĩ ekũrĩha kana ndekũrĩha okay pole sana wangĩcingũci mũthuri ũcio agĩtarĩria ũguo nĩguo kũragĩthire na mbere tanjĩtĩra mũthuri ũcio wĩ hau nguhĩrĩria haha onawe nĩtũrona onawe wa mũciĩ na wĩ mũmakutige kũmaka mahiga nĩ mekweherio njana nĩ mũgũtuĩka agũcokereria mĩtũrĩre yanyu twĩre rĩtwa rĩaku na nĩ atĩa kũrathire na mbere nĩgetha mahiga maya makorwo makĩhũra mũciĩ ũyũ na mwaikara na hahu ĩhana atĩa kuona kwara ĩno ĩrĩ o haha ĩmũnetheire njĩtagwo Paulo Njoroge wa Irũngũ Ngũngũrũ ihiga rĩrĩ nĩ rĩramakirie mũno tondũ rĩrĩa ndĩrarĩ haha kĩanda ndĩronire rĩũkĩte na speed na ndambĩrĩria kuugĩrĩria matiraiguaga no maracokire kũrĩona rĩ hakuhĩ no ngĩambĩrĩria ũrona rĩũkĩte na speed nĩ ndĩramerire megutagute no matiraiguaga harĩa ndĩraikarĩte ndĩrarĩ harĩa mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ no tata cio nĩ waragucirio tondũ nĩ gũkua nĩ angĩrakuire na mũthuri wa gũkũ nyũmba mũtumia wake ndararĩ kuo no nĩ arerĩtwo mũthenya nĩ athiaga toro agakoma no hĩndĩ tuge nĩkĩ Ngai arateithirio nĩ Ngai arakua mwana wake na arathiĩ nduka aya ngwĩciria wangeci macio no mamwe ma marĩa magĩkoretwo magĩthiĩ na mbere gũkũ itũra rĩrĩ rĩa Ngũndũrũ na toguo ũraigua magĩtarĩria nĩ atĩ maũndũ mahana ũguo mahiga nĩ marokire maratuĩka ma kũhũra nyũmba ĩyo thaa ici nĩ gũtherio ĩratherio harĩa haratigarĩte nĩgetha ĩgĩtuĩke ya kwambwo werũ nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmanĩra na riboti ĩno nĩgetha tũkĩmenye hihi mararara kũ maraikara kũ na mũico wa ũhoro rĩ magũteithĩka na njĩra ĩhana atĩa na ũtangĩkorwo hihi wangeci wĩna kĩũria kuma itũra rĩa Ngũndũrũ kĩanda wa itũra rĩtagwo Kongo-inĩ gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ thĩinĩ wa kaunti ya Mũrang'a handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina wakĩigua kamũhwa nginyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi Thegio Mwangi Wambui ni wageria gũtwĩkĩra interview na nĩtwakorwo tũkĩnyitwo no korwo tũtirakuona thĩinĩ wa mbica nĩ wahota gũtũtarĩria na mbica ĩyo nĩyoka kĩongo gitũ na nĩ njũĩ by thaa 7 na hwainĩ nĩ ũgũkorwo tũharĩrĩirie mũhoro ũcio kĩondo ritana nĩgetha andũ acio makorwo magĩteithĩka na arĩa me responsible ya kwenja na kũiga baruti icio hau makorwo magĩkĩrwo marĩrio na nĩgetha tũtikanine mĩoyo ya andũ na maũndũ tũngĩhota gwĩthema tũgũkorwo tũgĩthiĩ na ikuru na kuo tuone arĩmi na ihenya arĩa mambĩtie gũkorwo makĩrĩma mĩmera itiganĩte nĩ ũndũ wao gũkorwo hihi magĩthiĩ na mbere kwĩyambatĩria kĩmũtũrĩre. Nĩ rũcinĩ kĩroko mũgũnda kwa Nyambura na Karanja itũra-inĩ rĩa Kangarĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru. Tũrakora Nyambura arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya kũgetha mboga kũngania thumu ona ningĩ kũrora kana hihi nĩ ũkinyĩtie ihinda rĩa kũhũthĩrwo na malighafi. Nyambura nĩ mũrĩmi gatagatĩ ka arĩmi aingĩ kaunti-inĩ ya Mũrang'a, kaunti ya Kiambu na kaunti ya Naikuru arĩa marĩmaga irio mĩthemba ĩtiganĩte no marĩmaga ũrĩmi wa kĩmerera. Abi unapiga simu lete boga hata watu 20 inapadika juu ya mutu o mutu kibandiko yake majina. Kahũa ka Nyambura mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 60 gatiagaga kwĩruha kuona na thengia ya gũkorwo mũrĩmi nĩ endagia thumu kũrĩ arĩa marigainie ũndũ ũrĩa mũteithĩtie kũrera famĩlĩ yake yothe. Ũrĩmi wa kĩmerera ũronekana kũgucĩrĩria aingĩ mwena ũyũ
kuona John Karanja o mũrĩmi ndagĩte ũndũ angĩkũngũiya akiuga nĩ ũrĩmi ũmũninĩire kĩa gwake. Nataka kuambia wakulima hawa wengine tufuate hii organic farming. Iko na manufaa sana na imetusaidia sana. Unaona tuko na walimu wanatutembelea hapa kila wiki wanatuambia tufanye hii. Heri nyesha sasa ile tushamaliza nini. Ti andũ aingĩ makoragwo na ũũgĩ wa ũrĩmi ũyũ. Ndirango Kariũki no ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ũrĩmi akiuga atĩ marĩ na ithomo icagi-inĩ kaunti-inĩ imwe na matũũra marĩa marĩ iharũrũka-inĩ nĩguo kũhotithia andũ meyandandũre mũtũrĩre-inĩ wao, makũrie irio iria ina hinya ona ningĩ andũ magitĩre marĩa matũrigicĩirie. Oho Ndirango nĩ ongereire na kuuga atĩ nĩ mathomithagia arĩmi ũhoro wĩgiĩ gũtũmĩra mahuti ma kĩmerera ta mũbangi nĩguo gũthondeka ndawa cia kũhuhĩrĩria mĩmera nĩguo kũingata tũtambi. We normally show them how to mix this cattle manure with vegetation and soil so that it can decompose fast and be a good fertilizer. Bũrũri wa Kenya kũgerera kĩama gĩa PERAM gĩkĩenda arĩmi mahĩmbĩrie ũrĩmi ũyũ nĩguo na irio iria irakũrio cionage thoko mabũrũri-inĩ marĩa mangĩ. Mary Irũngũ aratũtarĩria atĩ nĩ meharĩirie gũthomithia arĩmi matanyihĩire milioni 2 bũrũri-inĩ guothe, no ĩndĩ no ende ministry ya ũrĩmi ĩige mĩtaratara ya kũiga kĩgĩna kĩrĩa kĩngĩrũgamĩrĩra harĩ gũteithĩrĩria ũrĩmi ũyũ wa kĩmerera. Also call upon the government to support smallholder farmers who are practicing organic agriculture in terms of having policies that are supporting organic agriculture and also having budget allocation for organic agriculture. Those are products which are produced here in Africa and they are consumed outside Africa where the climate does not allow them to grow. So if we grow them organically here, we have millions of consumers out there in the world. Nao andũ arĩa mohĩgĩrĩire ũhoro-inĩ wĩgiĩ mĩrĩre mĩega maugaga irio iria ikũrĩtio na njĩra cia kĩmerera nĩ irĩ umithio mwega kuona nĩ iteithagia andũ gwĩthema na mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambũi. Kwa hivyo na rũgano rũrũ rwa Njeri wa Wambũi rwega rwa ũrĩmi nĩ ruo rũgũtũtirihĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Tabarĩra yarĩ kĩrathanga kũhoera Ngai athiĩ na mbere na gũkũgitĩra, akũhe wendo mũingĩ na akorwo agĩkũhe thayũ. Reke eke kwenda gwake tondũ nĩwe wakũmbire na nĩ akũĩ makĩria moria wĩyũĩ. Mũhoyage thayũ gatagata-inĩ ka rũgendo ruothe ũgũkorwo wĩkuo thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. No ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ no tũgũtonga in Jesus name. Njĩtagwo Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua. Ndukaneire na ndukanemene.